Rucini rwega muthenya umuthi karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri batanya maitu ati otoria gwitu kurite kwanyu ni kurite na no thayo tago Michael Jenga karibu sana chabaya karibu sana asante na kweli mundu ari kwendana na Ngai Jesu na ari akorire hari thiririo ni mundu ikona kwina andu angi mako mari atuku ni kuiraga ngoro ini kwenda andu maundu moru ni gwika riu wona mundu ucio atukite andu turathire na nwega muno andu bako makimenya ko check up iria igitugikaga cia once a year na mundu mwe areko check up alero ngoro yake ni nene ni ina maso ngoro yake ni gainite maso na ti undu mwega ngoro ku gain maso tondu ni gwithio uthukia mikiha no rero nduri sukari nduri pressure higo ciaku ni njega andu maku mothe ni mega na no muhindi ndoe kuhithirira arero tiga ngoro njuru no tige kuiga maundu ngoro yaku na ndukarekage maundu gutuke we no ndu thiini wako. Can you imagine hatiri handu hangi aye murwaru ni uru ucio wa ngoro watuma nginya ngoro yake ikagia na maso bitterness na igwa muhindi amwa stop a lot of bitterness no no na twakwaragia thiini wa roho riu koguo tukwenda kwira ari othe a Kimuri tutigatukagie na uru na tutigethage bara itatwegie wiragwo gwecaria bara itakwegie ni ta kobira ngui matu tondu wabira ngui matu no iri kuruma kwirumithia ngui njohe no akurie ngui ni kwenda massage karibu sana kwenda maundu maingi muno Michael andu mararia hari one gender 2/3 one third hai mundu uririe atiriri and he was very arrogant ni mundu meroragia atiriri mauga tuhetokie 2/3 ni mugathura mami ka my sister no uyu muraririria ni amathuragwo kari kiuria kiega muno ningi tukwario no horo igi ungumania na ningi no horo wigie gwiciria kaida atari haraya ciana ni gicio gikorwo ikiheo selection ni kwegithia na mbere kugo ni tukeria maundu macio mothe ungumania wa mbembe na ki maundu maikoro ingi makoetwo mekwo nyambiriria na muno ciiko icio ireko ni ciana ciarikia thukuru na riu kwanja riu uhoro ungi mundu itu riu iyo ni issue ingi tukwaria uhoro wigi ciana gwiciria to ni cieka class 8 kana form 4 ikanuma nginya CS uri ungi nayo ciana iria iraruire kwina andu meguku maroraga ciana makiti arume agima magithie kuhoya irio ta mwana aroragirwo ni undu wa ati tondu nyina ndanaruga nguku arake makauma kwanyu Murang'a magoka kuraga ciana kuria Nyeri mukuru-ini ni maundu nguciona mutugukiariria twina wakiri Abraham Masharia Jesu ni muriithi karibu sana mburi ciake mwega jamba ya wira de mwega njui tukoretwo hamwe naye muno kuria King'ang'a-ini university mundu tutereganite ni my brother uyu ngwiciria ndiui haria turanirwo ni njiragwo muno turi amwe family tungiceka ri Jengari he mundu turi twirio horo tungiceka ri kwanyu go family koi mundu etagwo Jenga no thura icio icio cionekaga gwitu utiganu waku nake no kiremba na Jenga na gukioha na Jenga ni njui tutiririe othio kanie wa ndaro ati araugirie ati kiongo giakwa ati no ati kavakire mbage kwa kiohwo iru ando ha kiongo timahiti yako kiongo riu thengio muno ni gukorwo na inyuĩ tabarĩra-inĩ ya Kimuri University karibu sana gwenda kugeithia andu me kuria Kinango arimia waru iki no uhoro wa waru ni waritio muno na he mutumia unjiririe umuthi specifically ngeithie ngwataniro tukoragwo nayo itagwo Gesasa kana General Conference of Akorino Churches Assembly ni njui nduri wamenya ngoragwo ndi mutongoria ngwataniro-ini yo ya makanitha ma Akorino anjira ngeithia atongoria othe aria turarutithania wira nao na ndimere mehe hinya ni gukwagira no thirikari ithie na mbere na wira uria iraruta nigetha makanitha maya maumirite
maya kweheka matwehererie tuhote kuruta wira wa Ngai. Thengiũ na nĩ njũĩ ndũkwĩyarĩrĩria rĩ akũrinũ rĩ nĩ merĩirwo itene ya Zack matire mona onake ingĩ twĩna Zack Kĩnothia rĩu agĩka watho mwaka wa kerĩ. Karibu sana Zack. Thank you very much. Njamba ya wĩra ndĩritwo ihũra nderwo ngwĩre nĩ mũndũ ngũkũrorete rĩu thaa ici ngwĩre kaũndũ karĩa tũrariganĩirwo nawe kũrĩkia ira rĩ ka mũndũ ũrĩa warĩ presidential contender ithurano irathire cia Zimbabwe nĩ tũrariganĩirwo nawe nĩ ũndũ wa yes Chamisa exactly nĩ waririkana Chamisa ajira kũririkana mũndũ ũcetagwo Neretheni Chamisa Nelson yes Nelson Chamisa gwĩciria kaũndũ kau nĩko tũrariganĩirwo ira ũhoro wĩgiĩ recap ũrĩa kũrathiĩ thĩ akĩnjĩra gĩkũ nĩ ngũkũhe rĩtwa rĩake gwĩciria ya Facebook andũ makĩingĩra Facebook tumane thutha Facebook yakwa Zack Kĩnothia na ndakũgeithia mũno njoke ngeithie andũ othe maratwĩrorera na gũtũthikĩrĩria through Facebook through mitambo yothe ya TV na njĩra iria ciothe maratwĩrorera nacio nyambĩrĩrie na kũgeithia maitũ njugaga niĩ ndĩ mũruti nyenja maitũ nĩ akamire na akĩgeithĩke mũno harĩa arĩ na andũ arĩa othe maranjĩrorera mekĩgumo mekũndũ gwetirwo Murang'a County me matũra mothe ma Gĩkũyũ kũrĩa gũthirũkĩirio nĩ irĩma inya huho inya kũrĩa ciumaga ona ningĩ andũ arĩa mangĩkorwo nĩ marenda gũbuata nyamũ ĩno kũgerera streaming live view sasa mauga mugambo nĩ ukinyaga rimwe no mbica itikinyaga rĩngĩ makauga mbica nĩ ciakinya mugambo ndũrakinya koguo nĩ makao makĩngaĩra mũno takanda ĩho ĩtagwo John Mwangi Massachusetts ikirai mugambo na mwikire mbica rĩu thikũ ici ndakorwo ikĩrĩra ngwĩciria nĩ mũthondekete mĩtambo na njĩra nene koguo andũ othe maratwĩrorera me kũrĩa nja wa bũrũri America, Asia, Australia, New Zealand mũgeithĩke na njĩra nene mũno Dubai, Afghanistan kwĩna atumia ndĩronire makĩrĩra mũno Nderitu ati nĩ marakaya mbica ngũikĩirio meohete macuka marakaira Uhuru wa Kenyatta me Saudi Arabia atumia makauga ihe muthamaki turute gũkũ tũrĩ ithuĩ nĩ koragwo tũroragwo maũndũ mau nĩ mũrĩ thondeka kĩarĩro mũmarĩrĩrie ndeto cia Saudi Arabia nĩ tũciarĩrĩirie handũ haha andũ maumaga gũkũ magĩthiĩ Saudi Arabia mũndũ agacaina maratathi mandĩkĩtwo na Kĩarabu atoĩ mũndũ agathiĩ haha Jivanji he nyũmba hau magathiĩ magacaina maratathi macio sneak out of this country agacoka thiĩ maũndũ mahĩtanana na kũrĩa rĩ akambia gũcaya tutikumaria rĩngĩ mũcainithia nĩ Mwarabu kana mũnyũmba nĩ Mũkenya rĩu andũ acio nĩ tũigie gwetha Zack nĩguo ndũkanacokere ũhoro ũcio Kimuri-inĩ marĩrĩrie ũhoro wao rĩngĩ tũmahete ũhoro ũcio tukauga na tukauga mũndũ wothe wauma bũrũri ũyũ athiĩ bũrũri wa ũgeni thiĩ ũcaranie na embassy kũrĩa ĩrĩ yes one ũguo ũngĩrora passport yaku angĩkorwo nĩ ũtravelaga ũrore passport yaku karatathi I think gakeri he ndũmĩrĩri president akoragwo aheanĩte kũrĩ bũrũri ũrĩa wathiĩ ati on behalf of the president of Kenya nĩ ndakũhoya ũnyite mũndũ ũcio ũgeni na ũmũtreat wega tondũ nĩ present me ibuku rĩu rĩtikorwo rĩ rĩaku nĩ rĩa thirikari na njugaga thĩna ũngĩ rĩ international relations ũmũthĩ rĩ tarĩu mathĩna ma Saudi Arabia mambirie kwario like 10 years ago no gũkorwo ũmũthĩ kanyũmba kau rauga Jivanji airĩtu aitũ marĩte raini meke atĩa mathiĩ harĩa ũguo nĩ mũndũ nĩ karũcamio ga gwĩcũma thutha ona nĩguo tũrĩkie ũhoro tũkwendaga kũmera we ũrenda gũthiĩ rĩ menyithia foreign affairs kũrĩa Kenya tiga kuma ta Harambe House Kenya ucio uragutwara nĩ agũkwĩra foreign affairs woima gũkũ rĩ bũrũri ũrĩa wathiĩ menyithia embassy yako period noko wagarire njĩra ingĩ ũratetera thirikari foreign affairs nĩ kũrĩ desk ĩtĩtwo Middle East desk nĩ rakĩrĩtwo nĩ ũndũ wa crisis ĩtongoragio nĩ mũtumia etagwo Margaret that's very good tihingo ũhoro wanjĩrĩria ekogwo njenga na tire mwe kuma ira ndajirie gwĩka story icio turehete andũ unfortunately about atano ao to macokirie mariaku acio angĩ maunĩkangĩte magũrũ njengetha mũtumia ũcio tukĩoha ũhoro ũyũ ĩtũ no akũgweta no wegana nĩ mwarie niĩ ndimenyete nĩ mwarĩte na njĩra nditũ etha mũtumia ũcio eta Margaret oke haha arie na amenyithie andũ ũcio ũrĩa mangĩũka gũkũ tondũ reke ngwĩre ona andũ magũthiĩ Saudi Arabia rũcio the root cause ya maũndũ maya ona ti Saudi Arabia kana Middle East kana Bahrain kana kĩ
uhoro ni ati itagwo manipulation because of poverty. Mundu ne manipulate wone thina ona no agiguthi Saudi Arabia no woyo na yondo ingi njuru uyu ni mundu agagwikira waganu gutire mwana mundu mwana to akomwita gutire mwana urathie ku Saudi Arabia tondu maita maingi na maikora akora ni andu nginya mena family kaundu kahuthu muno menyithia foreign affairs yes kuria urathie wakinya kuria urathie either ni consular kana embassy thio mamenyithie no wakinya na matikinyaga kuoreke ngwire ona ti Saudi Arabia iruto he Saudi Arabia tutigakene kari ko turari horo waku kuri andu mathiaga nginya India na niko igwa ona angi mathire ati Punjab University mathire document of travel moiga mathire na Ameri andu aingi mathiaga mabururi mau ona America acio igwa magitwo illegal immigrants mundu athia na ndege ya mirigo ugo kahenio ke ai tugugithie twanginya kuri nini ugaikio cabin ya mirigo riu ri wakinya na kuria ri rukugerio njira icio ciako na tondu na maratathi uguo njenga roiga ri riu ndungihota guthie embassy tondu na maratathi matheru we urituragio nyumba kwa mundu urumagio tabunda ona wakogo turikie we na wekire wa contract ro tondu weza kino wambiria to ici na muno aire tu maiko agikorwo uri muruti wa wira wa nyumba ugacoka ugathie ku kwendagia kimwiri one umenya macio mabũrũri ma Arabu iherithia rĩo tharia nĩ wega ũkĩũrie haya na Arabu nĩ ũru mũno na indo icio reke Michael no nĩ twaigua na nĩtũgũcaria ona mũtumia ũcio ũtongoragia kwanja deskio tũmũrehe no ũngĩ etagwo nĩngũririkana rĩtwa rĩake wĩkĩraga buibui mũgĩkũyũ wa kwanyu kwanja kũrĩa kĩrĩa no tikieni mũtumia mũraihu mũno nake nĩtũkũmwĩta oke haha atwĩre nĩkĩ kĩratũma matware gũthiĩ kũherithia andũ rĩu rĩ Michael kwĩna maũndũ maingĩ mũno where you are away kwĩna nyamũ ĩretwo 2/3 gender na Michael thina ule kwihode atiriri yatuika 2/3 ri ungirora ciama ciothe ni cigana andu maroiga ati ni arume makaguneka na thina matigateithia ona atumia ni arata ateithia jahirira oni waku kwanja ni haturathie no horo wa 2/3 gender twita bururi number 1 ni hakwa ndireciria ino ni debate twagire gukorwo nayo personally ndireciria ni twagire na Kenya ri we are very twina andu punitive andu maadili na tu maundu tunini muno tutagutuguna maundu petty tondu Kenya is a democracy ni riri it's a competitive field exactly ni tugwe kiharo tuhuranire nawe muhiki uriku uri ukwika ate ni wao ni wake korwo bunge itu iraikarire thi enact rules na regulations cia uria tukugia na tukuhota gukinyaniria kioneki gia 2/3 gender on appointments yes matwarire president abe ihurie cabinet matware PSs Judicial Service Commission oguo but not in politics. Politics, democracy is a competitive field. Na ni oru muno kuonia iritu itu ati ni turi muheaga ki tuindo na murango wa thutha. Number 1 bunge ni rorete kona atiriri taru to that gender rule riu tumitwite ni bara ya athuri na atumia. It's between men and women. Athuri aria aggrieved ri turatuika aggrieved tondu ariri mutumia akwa da nominatirwo na we no anominatire mundu ki mwihakuhi nake muno ungirora appointments iria ciothe ciikitwo ni thirikari from MCA Zack no akwire appointment icio ciothe ni skewed kana ni cia njira urarora mundu uyu qualification ciake uyu athurirwo niki ukaga gitumi gitiga gukorwo atiriri mundu uyu ni ahiuhagia ki tumae ni ona ni ekiraga miringiti urugari ugatiriri jamba yanogio ne kwayo kuni kwithia ucure yote ndageria ungirora ciama ciothe ri ungirora ciama ciothe ri ona nitutigane na 2/3 gender ona niturore appoint on nominations cia athuri political nominations the former vice president Kalonzo nominated leo Morio na Waipa the former prime minister nominated leo Murwanyina tugwete ucio ngi acha
ona hena wina kazi ni yake uguo ri nomination ici ri iratutwara ku tondu ni tuongerera ingi ati urakora mundu mukuru Michael not on mwaina mutongoria wa kiama giti kia mbeu njithi niwe wina giti kia mbeu njithi kaibunge itu itangikara thi tuteithia atiriri ni to enact regulation. We do not need a constitutional amendment, turabatara regulations and rules citable in parliament nigetha appointments ciothe ciike atia I achieve that rule maundu ma siasa turahura guku tutige tondu turari ha tukiuga ati punda amechoka kana ni athuri mekuongererwo kana ni atumia mekuongererwo ri ndirarorire tabulation ire kitwo ni muthuri nyendete muno witagwo Ekuru Court araugire if that law passes Kenyans mego cough 7.5 billion in the next 5 years cia kuri hake andu aria megwika o mwaka ni milioni 500 koguo ni kugira turagira andu tumahe mawira mago create maria thiini wa mbeca cia bururi number 1 tutirorete skills iria tutari bunge tungirara atiriri niguo ni tukurehe andu bunge but what do we lack in parliament ni skills iria tutari tutire na veterinary ni turenda guthondeka mawatho megie veterinary field ni twethe mundu iki from that association tutire na andu megie international relations ni turenda guthondeka our policies cia ko engage na mabũrũri maria mangi reke tugire mundu hana atia uhana uguo no once twahitukia this bill na nikio raigua andu aingi abunge aingi me agreed tondu tutire na framework ya guthura andu ariku na kengwire nyamu ino na twa support na yahituka andu aria magathie in that parliament matigatuteithia matigaguteithia we they will not help your constituency matigateithia mami ona koroni atumia matigateithia our daughters magateithia the cronies kiama kuingihia namba nigetha kiama kihota gwika atia gutwara dictatorship bunge kiama kiagia na namba nyingi ri ndoi ni kiagia na maso njega ya kurwa number 2 kanua kanenehe nigetha to me ni ndame support wechehe kogo we do support to that ndira support on appointments cia thirikari president ni abia tohe cabinet achievete ki by the way cabinet yake ni achievete todo this is a bill that has come from the government todo irate boni government generated president ni abia tohe cabinet na to that okay the PSAs na commissions iria ciothe arathurana ri twambe tuone ki abisheno ni structured tondu aria ni andu turariha aria ni andu tutari na thiri na kumariha ni tutige kuongerera muri aria ri you see bungeri ni bia ingi tuguthi gwetha no if JSC ina members mugwanja ungithura atumia ana no athuri atatu hatire murigo ongerereka if you go to the TSC the these other commissions urabatara kuiganania atumia na athuri nigetha murigo witu wa Kenya turari ha tukiuga tupunguze mzigo irahurirwo bomu iguru ugano ruru reka atia rurathira na ti ate mu Kenya ti muhinyiririe andu no wahutu andu ni marararira andu matire na mbia cia ndawa andu matire na mathibitari mathire marorete trilioni 6 ona tigana mathire ma bururi matiratugia bururi ni ukariha maitu ithui yenyewe we ni wakombire gathire nigetha wike atia wakire mutumia kanyumba ucio ungi ni akombire nigetha ahote kugura fataraitha arime ucio ungi ni akombire nigetha ng'ombe yake ike atia heo yai no tuthire tuothe ri gutire gathire kararihika I can tell you andu aitu mena mathire maingi gukira thiri uria twina guo wa China ngikeigwa witu na China atinywa korino no gacumbe muguraga koguo mutikona mathire gacumbe kairio ati icinge ni nyumwe thondekagira ni twambiriirie kuria wega twambirie kuria wega kiuria kinene kira kirorio ni atiriri gitumi gia gukorwo ati ino ni bill iratumwo ni thirikari riria thirikari yo haria ikinyanitie na maundu ma gukorwo ikirehe recurrent bills gitumi gia thirikari ni hamaturoretie he handu he nawe jino kuri ati uhoro uyu ureho narua wakairia githurano giki kingi giukite no possibility yori
tinde gikorwo iho tondu the leader of government business kuringana gatiba gaka twina kuri ndui ni majority leader na ritu no rakungia no nyambe ngwire u ndorete haria kamera ni undu wa ndora marandora na mundore wega ritho ndavuchia mutikanjitikie Aden Duale ndaretikania na nyamu iyo no ndä no ndå ngä angä ka tondå kå rä a oimä te kwenyewe Garissa gå tirä må tumia ona å mwe marä mathura tiga å rä a gatiba koigä te athuro ä tagwo women rep Wajia same story Mandera same story å ngä thiä kå ndå kå ngä guothe bå rå ri å yå rä andå arä a maragamba må no nyamå ä no hä tå ke matiretikania nayo å ndå wa mbere na haha nä nguga na haha ndä rauga this is my opinion ti opinion ya media atongoria a political parties arĩa me bũrũri ũyũ na arĩa maratwatha ũmũthĩ ona matiretikania na bill ĩno as it is they don't believe it but no nginya twarie tondũ rĩrĩ ũkwaria te ũngĩ na nĩ ũramenya wainũka gũkora mamu wanyu kana ũkore mũtumia kana gũkora tũirĩtu twaku twana tũkwetereire so wherever you are surrounded by women in public space ndũngĩhũra bill ĩno if you have a vote rũciũ Wednesday na I'm predicting Kimuri Wednesday kurabatarwo andũ 233 bunge mavotete yes to 2/3 kogo nĩ kurabatarwo gũkorwo kwĩna more than 233 people bunge suppose arĩa magakorwo bunge all the 233 nĩ makahĩtũkia rĩ nĩ kahĩtũka suppose gwakorwo na andũ 234 bunge erĩ mavoti no rĩ nyamũ ndĩkahĩtũka 232 people will not be sufficient to pass the bill kogo ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ ona atumia aria enyewe mathuretwo bunge ti othe makoimira Wednesday ona matigakinya kuo angi ne mekurwara umuthi rucio niguo magakorwo makirutwo igunyo na njoka angi matikoimira magakorwo mari na maundu marenda gwika koguo that bill guti kundu gathi na niĩ rĩ nguhana my brother Macharia na niĩ ndivuchagia ngiuga bill we no murona haha atumia na bill ni watho tumite uguo no manyite bill atigeci ni cai turagura handu mari so bill ti watho bill ni waririria wari mutaratara toiguana ri watho ugatuika mutaratara ugatuika watho riria president agekira kirori when the president will assent to what the parliament will do in case they vote affirmatively ni kahituka no uyu ti mujadala oguo iga tuigi uko tukiaririria tondu riri gatiba gaka ri roho wako umite America. This is a hybrid constitution inspired by the constitution by America. 2/3 gender bill is not a provision of the constitution, is an inspiration of the aspiration. Ogo ni goto not to bũrũri witu atumia magathuragwo ta athuri. No twende mwana wa kairitu akaheagwo kura etia. No twende mutumia agathiaga kuri andu agetikirika. No twende mwana atumia ta athuri. No twende atumia mathie bunge maka mundu mena cama. No twende not woko kogo oti odo hatha ici and people should know America yotorari horo wayo out of 435 MPs are me House of Representatives and out of 100 senators are me Senate gutire 2/3 nonsense ya Kenya ko ni ithu turerehe ona ni mirigo ya wana tondu riri nitaguthio gwe urathio gwe niraigua no ende kwiteithia no urenda guthii na maundu maria ureka riu kimurigo kiu ri gathi gikuriaga gutire hindi tungiuga umuthi ati tukuhitukia kia hinya 2/3 bill ati niguo gutiba kuri andu maraiga ati bunge ni gafunjo no kamwe na nyundo it does not have a timeline even in the constitution no ni maratutengeria koguo ni uguo rori atiriri what is the motive behind it ekegwire gwito ni muranga ndona muthuri etiro Macharia ri twathurire atumia atatu hari icigo mugwanja cia bunge that's already 2/3 that is 2/3 you know through election Naikuru yes same Naikuru nimekirire atumia ona hadi ke women rep tondu kiu ni ex president ni kiao ungirora kigumo gwitu ri twathurire mutumia etagwo Ngare wa Mwaniki Waithira wa Maua athurirwo Maragwa Alice Wahome athurirwo Kandara mathio ere gugithurwo muthuri na kange maguthurwo muthuri na kundu gwetirwo Kiharu gugithurwo muthuri ugicoka hi mwanake gucoka guthurwo muthuri Gatanga koguo ri na gutibara ti nyundo toigereirwo muranga ate tuthuri atumia mokira makiuga atiriri muriega ithe muturanjikirite ihinda iri ndenda kura makiendia sera ciao na gioka thuri makiuga muriega ni murona atumia acio turenda na kura muturora muri muone mukwenda na nitugoka mweri 8 we 8 ntukandara-ini handu hariku muke mututwithanie andu makiuga neguo tugithie tukire tukiuga we njamba na nderu cia kuinuka mutumia ni athie Nairobi agatutetere
Acio na ndomonaga that's constitutional. No ndũgĩũka kuga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa bill yandĩkĩtwo thaa ici tũraria na kĩo ndĩ na marũrũ nayo. Ndũgĩũka kuga atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ nginya hĩndĩ ya ndemi na mathathi mĩaka ĩgoka magana-inĩ ma mĩaka gĩtĩ gĩa kĩgumo nĩ gĩa atumia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkarũgama tiga mũtumia kĩgumo Mathioya na Gatanga gerrymandering. Ũgathiĩ Nyĩrĩ ũkoiga Kĩeni na Mathĩra na Tetũ kũu no atumia marĩrũgamaga. Ũgathiĩ Naikuru ũkoiga Naivasha Girigiri na Moro kũu nĩ atumia marĩrũgamaga. Ũgathiĩ Kisumu ũkoiga Kisumu Central Kisumu East tondũ ũguo ũreka rĩ ũrenga nĩ kũrĩ kũndũ gũtakarũgama athuri na already nĩ tugĩte 47 districts in Kenya gũtingĩrũgama mũthuri 8 cia county tondũ no ngĩrũgama women rep Murang'a no ngĩrũgama women rep Kiambu gũtirĩ mũndũ ũrũme ũngĩrũgama women rep. So that's an express constitutional aspiration to force. It is actually anti-democracy. It's anti-democracy. Kuga Murang'a teru ni teru uhana na ndina nderu na njuĩrĩrĩ ingĩrũgamĩrĩra atumia. Eke twaria mandũ gatiba gatiugĩte atĩ no nginya ngona nyondo nĩguo ndũgamĩrĩre atumia. No na gatiba ĩtakiugĩte ũguo. Ĩ nĩ gũtigĩte mũndũ ũrũme ũngĩrũgama women. Ndũngĩrũgama. Nĩtwarũgame. Okay, constitutional no ũrũgame. Ndũngĩgirio. No ta wĩra ũrĩa ũgĩthurwo atĩ ũrũgamĩrĩre atumia. Ona atumia matingĩkũhe nĩwe nĩkĩ? Hau tũige atĩrĩrĩ ĩtagwo affirmative action. Tũrenda atumia moke koguo gĩtĩ gĩkĩ rĩ nĩ gĩa atumia. Ũkagia atumia. Rĩu ona rĩ meigue na tũigire nĩ gĩa atumia nĩkĩ nĩguo gũtikagĩe mũndũrũme. Tondũ terrain rĩ ĩkoretwo male dominated politically. Rĩu tukiuga gĩkĩ nĩ gĩa atumia. No iti waiki. Atumia 47. No, ũraiga nĩ nĩkĩ? Atumia mangĩenda president rĩ. Ĩtuge ũmũthĩ mũndũ wothe ũĩ nama ũmũthĩ nĩ mũtumia agaikĩria mũtumia. Mũndũ wothe ũyũ nĩ mũndũrũme agaikĩria ũ kũngĩrũgama mũthuri na mũtumia president atumia mangĩthura atumia mũtumia nĩ atwatha Kenya kũngĩthurwo mũtumia Murang'a gwitũ kũngĩthurwo senator mũtumia tũngĩthurĩrwo governor mũtumia tũngĩthurĩrwo MP mũgwanja atumia MCA 35 mangĩingĩra atumia. Mwana wa kahĩĩ angĩigua njogu werũ akamande kĩrĩo nĩ hiti mĩthirimo na nĩwe nĩkĩ tondũ nĩ waingĩ as you say kugo ngenda kugo kai matari araizaga power yao. No but we are in a society where mutumia ri chauvinist roro ya mutumia roro ya mutumia harĩa tumĩte ri nĩ atĩ she was the MP for the kingdom of a family. Ĩyo nĩ culture all over nginya America. Mutumia andũ mĩcairĩtwo mũciĩ Nwanyita na kuni korora yale yake as a family leader, as a mother of the children, you know, nurture the nurse maundu maingĩ. No rito nitu okire tukabiria maundu ma siasa ri. Mutumia akauga atiriri onake ona ani no nyende gwathana. Reke ndiki na kuga atiriri. Mundu atiro macari heka undu gwetaga bata. Na kau niko tugi uko tukiaririria. Rwanda 67% of cabinet ni atumia. Ethiopia Chief Justice rather the president uri athurirwo na athurirwo ni andu ne bunge representative of the people ne mutumi munene wa ithurano electoral commission ya Ethiopia thaici turaria ni arahirwo mutumia Chief Justice ni mutumia ni arahirwo mutumia. Haya the South Africa same story niki na maranominatwo no niki ama political party ruling party Tanzania vice president wao iti mutumia yes na rore ginya cabinet uri hana reke njire u andu ora marathana umuthi uguo macharia uga out of 21 ministers thirikari-ini thaici turaria nawe tugie ukorwo na a minimum number of 7 CSs atumia if we mean this bill. Secondly, out of 41 permanent or principal secretaries tugie ukorwo na atumia a third of 40 ni 15 no 13 13 times 4 is 42 times 3 39 14 16 tugie ukorwo na a minimum number of 15 PSs out of all constitutional commissions, out of all government parastatal, out of all bra kule niko tumime na menya kugutiro gakaya kana gakuka rathomithia kairetu ri gathie gathoma kagia degree ta kino zaki kino thiari kagia masters ri kagia PhD ri riu gathie kuigirira maratathi magitikiretwo managing director of a listed company riu tuthio na private sector ngithie kuigirira maratathi ni karaigirira ha twatigwo nako niko kegie kuneyo ni undu wa gender according to the constitution koguo reke ngwire haria ubuthu ri gender bill uguo gaturamihitukia na tukamirega na ni turamihitukiria wako ni turenda gender bill ihitukeri abai muge atiriri abunge na nikyo ngwiraga ni ndithina ni muno na bunge na itu ya 12 thie mweherie ufuthi wa kuga atumia mathuragwo kia hinya kana manominatagwo kia hinya muthie muge atumia maheagwo iti public and private sector according to the constitution iyo mukuhitukia act of parliament atiriri
appointments, nominations cia maundu maria marekotwo no gukire trade union nominations oya yetumia muoya mumuigirire mutumia oyo aigirirwo public sector ri rucio kigagwitia kura ri ni ukamuhe Waiguru aumire ku thita aumire public sector no kari guthurwo thurirwo cabinet secretary Waiguru athurirwo ni muingi sorry ni thirikari ya Jubilee TNA hindi yo agituo CS wa devolution agikoriekire andu makimuigua makimuona na makimuthima Charity Kaloki Ngilu abire akioywo ni tukio atwikire MP thutha muthuri wake gukua andu ni akirutite wira kwa agithurwo oka bunge ri maundu akiruta wira muingi ciathire cycle agicoka kwao ri ndathire mutumia athire Ngilu kiuga ni ndoka na Ngilu arutire mutumia muthuri waikarire governor titamu yake athirire Waiguru ararutire muthuri waikarire giti Bomet Joyce Laboso ni ndo aguthie gutuika deputy speaker agacoka agatuika an institute member of parliament agathie agatuika kundu no andu cio ri matiakinyira hau oguo makinyira hau kwamba mabire makiheo kanya kuria kangiheka tikia hinya kuti muingi wahinyiririo mathire makiheo kanya kuria mangiheka makionania showcase yao nomination ito ya bunge atumia kuria marire wherever a woman is working mutumia arute wira na kio ni ekuoneka tawa wira gwatiri ni kirikaniro tawa uigirirwo kirima-ini ri utheragira andu ki tigai kuga atiriri atumia riu mararira merungurwa riri atumia aria genuine by the way matirenda maundu maya atumia aria ingenuine ni marenda nomination umuthe watho wa hituka Wednesday suppose president Kenyatta akawikira kirore madi Tuesday andu aria makanominatwo ni megwethere muona igithiro sasa ni ugo ndagitiga hau ni ndaima tigikimeta ugo tondu kurio nao maragikati kurio nao marakiruta wira mwega ndatuikirie tugicoka ni tugucoka turanie ciuria cia ona tugithiaga u na mbere hihi kwa ukorwo ati maundu maya maingi mamo maria mekuhitukio thiini wa bunge ici citu ino itu guku thiini wa bururi uyu marahitukio ni tondu tutire na kindu gititwo opposition hatiri mundu uraria akauga atiriri haha hatiagirirwo no ko haha no tukona bururi uhana atia miaka ino ingi iguka iganona tutai na opposition tukona kahinda kahana atia tugithie na mbere uguo tutai na opposition tabarira ya Kimuri ona maiko tugikageria ri kario siasa andu marenda kuiguirwo tha kiranio kiria kirekirwo gia class 8 kwa tongoreti ciana igiri a boy and a girl 453 marks tai kario siasa andu maraiguagirwo tha mundu witu siasa no kuo twakiota gukika penya no kuina panyaro tuikerie tucoke kaida atari kunene